Thengio muno onawe mumemba wa kanitha wa Kîrîma-inî Jehova Ngai akorathime no igua ria ngenaga hindi ria ndamenya turi nawe mitambo-ini kaitaigua Ngai ni mwega muno Nancy Saimwa Kĩrĩa-inĩ nĩ ndakuona Kĩrĩma wa Thũgũnũi Brown Kimwa Ndeia Kate Wataku nĩ ndamuona muno Wakeirwo wa Murera Kibo Kajira Blessed Sunday asante sana nĩ ngatho Samuel Maina Mataiga uri kuria Ûtheri Road ukajira well represented Jogu Muhoho nĩ ndakuona geithĩka muno uri kuria Murera Darasha asante sana Evangelist Dr. Njoroge nĩ Kĩrĩma wa Thũgũnũi Mwathani agocwo gũkũ Kariobangi Light Industry twĩ hamwe mũno ngeithĩria shirika othe PCEA Kariobangi North Church na mũtungatĩri wakwa Reverend Evanson Kiugo Mũngai ũmũthĩ ngũthoma CFF moja kwa mũtungatĩri John Blessed wa CFF thutha ũcio nĩ ngũthiĩ macaka ya PCEA Kangemi kũhoya na family ya Njenga wa Kĩgoco thutha wa gĩkuũ kĩa mwana wake poleni sana Ngai athi na mbere na kũmũmĩrĩria mahinda-inĩ maya maritũ Gĩtangu well represented ũkanjĩra nĩ mwanĩki wa hana thengio mũno Lydia wa Lion Locks nawe nĩ ndakuona thengio mũno na Ngai akũrathime mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona nĩ ũndũ waku we wĩtĩkĩrĩte tũkorwo tũrĩ hamwe mĩtambo-inĩ nĩ ndĩracokia ngatho mũno nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tukorwo turi hamwe gicokereria riu thagathaga mandiko maku haria maigite tuke tuigue uria iguru rirauga ni wona twacokereria hallelujah good morning karibu sana iruka Ngai nĩ mwega na nikio aturingaringa twarahuka twathe muthenya uyu twaririe na turekererie kiugo kia Ngai niguo twarie na Ngai tumwire uria muthenya uyu tungienda oikare kindirikanagie rucine o rucine uria wi mutugi mandiko matwiraga ati ni wega gwatha muthenya uyu ni muthenya mweru muthenya munene Liruka na Dr. Njoroge moko maku ni marathime wira waku ni murathime ukiumagara no gicoka uriumagaraga no gacoka uri murathime tondu rucini rwaku no warwambĩrĩria na Ngai Liruka na Dr. Njoroge Monday kinya Friday thaa 10 rucini o kinya thinacara Liruka ore witano imbagara kihoya udathimire kindu giothe kiambĩrĩria na Ngai nikigacagira Liruka na Dr. Njoroge asante sana haya riu ngakihoka riu ithuothe nitukiharĩirie na tugagĩikara wega riu mũtungatĩri Dr. Njoroge arĩ kĩgongona-inĩ nĩ ihinda rĩa ũtheri wa Kĩrĩma-inĩ Ngai wamwe akũrathime na gwĩke wega nyita mandĩko maku karamu gaku na harĩa wandĩkaga na thengio mũno karibu sana kũrĩ ageni karibuni sana thĩinĩ wa kanitha wa Kĩrĩma-inĩ haha tũkaga kanitha service citũ ciambagĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 mũndũ wothe mũmemba mwerũ tũcemanagia kũrĩa kwa WhatsApp hau nĩho ngĩnyandĩkĩra ũnjĩre niĩ ndĩ mũmemba mwerũ thomaga kanitha ũyũ wa Kĩrĩma-inĩ na niĩ ngagĩkoragwo atĩ rĩu nĩ ndĩrĩgĩkũhoyagĩra mahinda marĩ mothe onawe silent listener no ri mũmemba wa kanitha wa Kĩrĩma-inĩ nĩ ngwenda ũmenye ta mũtungatĩri waku nĩ ũngenagia mũno nĩ ngwendete na Ngai atũre akũrathimĩte na gwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩu tũingĩra kiugo-inĩ kiugo gĩaku Ngai nĩ ũtheri wa gũtũmũrĩkĩra o mũthenya gĩkĩ nĩ kiugo gĩa gũtwĩkĩra hinya ũmũthĩ amen hallelujah Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega karibu sana nĩguo tũigue ũrĩa igũrũ rĩrauga na nĩ ndĩretĩkia atĩ ona ũmũthĩ Ngai no agũtwarĩria na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kiumia gĩkĩ nĩ tũkoretwo thĩinĩ wa tabarĩra ya Liruka harĩa ngũrehagĩra kiugo o rũcinĩ kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara tũkoretwo tũkĩruta ohoro wa gũcererwo nĩ Ngai Joseph Brothers Cave thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra tũthome kanitha-inĩ tũrĩ hamwe Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega ũcio nĩ mũthuri wa kanitha gũkũ na nĩ ahothaga wega thengio mũno Joseph Brothers Cave na nĩ tũkoretwo tũkĩruta
uhoro wa gucererwo ni Ngai na tukauga ati riria Ngai atucerera maundu ni macenjagia na ndikio umuthi ndirenda turikanie na uhoro uyu wa gucererwo ni Ngai na nitugucoka turikie twina ihinda riega muno ria mahoya haria tugikorwo tukira Ngai ni turabatara atucerere haria tugikorwo tukihoya Ngai atucerere na njira ya mwanya athamake miturire-ini itu thiini wa ritwa ria Jesu. Ni andu ingi muno ungithoma maandiko aria macereirwo ni Ngai na miturire yao igicenjia na ningoretwo ngikugwetera andu aya no ni undu waku we gwakihotekana ndugikoretwo na ihinda. Mundu umwe wacereirwo ni Ngai ni Hana ni ambataga Shiro agathikurira Ngai niguo amuhe mwana wa kahi na tugithoma maandiko ni turonire ati Jehova Ngai ni amucereire akimuririkana na makiria mothe akimuhe mwana wa kahi wetagwo Samueli oria Hana aririire Ngai na Ngai ndatigeire hau amu ni ngobundithitie ngakwira ati Ngai ni Ngai wa gwika makiria ni Ngai wikaga makiria oria ithuĩ tuhoete oria tungiciria ona makiria oria tungitanya na turona ati Ngai ni arathimire Hana na mwana gwitwo Samueli oria Hana hoete no Ngai ndatigeire hau ni amuongereire ciana ingi cia ni amuongereire ihe ingi ithatu na akimuongerera ciana igiri cia airitu. Ngai wa Muoroto ucio mundu ungi wacereirwo ni Ngai ni mundu gwitwo Sara na tukiona wega ati Sara onake ndari na mwana no ni acereirwo ni Ngai na akiheo mwana wetagwo Isaka ona gutuika Sara miaka ni atindikite kidogo no Ngai no amurathimire o toria amwiriire thiini wa ritwa ria Jesu. Na andu ni andu aria tukoretwo tukiririkania ati ni andu macereirwo ni Ngai. Mundu ungi turonire kana andu angi turonire macereirwo ni Ngai ni ciana cia Isiraeli na tukona ati Ngai ni amacereire kuhetukira Musa na amacereire tondu ni igwite kiriro kiao na niokire niguo amarute bururi wa Ukombo amarute Misiri niguo amatware bururi uria amereire bururi wa iria na uki. Ngai wa Muoroto ucio ni gukorwo ciana ici cia Isiraeli ni ciaikarite ukombo-ini miaka miingi muno no ngithoma thiini wa ibuku ria Thama thutha wa Musa gutumwo ni Ngai kurio riria monire ciama na moriru maria Musa aringire kuhetukira hinya wa Ngai makiuga ti theru Jehova Ngai ni aturirikanite Jehova Ngai ni atucereire na ni ukite niguo gutugiria maithori. Ngai wa Muoroto ucio muno turacoka turona mundu wetagwo Ruthu onake Ruthu ni acereirwo ni Ngai thutha wao kuma bururi uria mari magithie bururi-ini wa ugeni ni ati ni acereirwo ni Ngai na njira ya kuheo muthuri thutha wa muthuri wake gukorwo ati ni akwite no tondu ni aikarire haria Ngai endaga na ni athire bururi uria waririkanitwo ni Ngai agicemania na muthuri na agikorwo ari mundu murathime. Ngai wa Muoroto ucio naguo muthenya wa Friday rucini turarikiriria na kurora riria Jesu acereire uhiki kuria Kana ya Galili. Turona ati Jesu mena mamu wao na brother ciake na arutwo ni magithire kuria Kana ya Galili mathiete uhiki na hindi iria makinyire uhiki-ini magikora ndibei ni yathira no ngacokeria Ngai ngatho tondu ndibei guthira na uhoro wa mwanya ni ati Jesu ni amacereire tondu Jesu ni amacereire ndibei guthira ndwari thina. Haleluya. Na ha ni ngwenda unyite wega muthikiriria wakwa ati ndibei guthira ati gukorwo ati Jesu ni acerete uhiki-ini uyu mamu wa Jesu akimera uria Jesu akumwira ikaiguo nake Jesu akimera ihoria iduramu ici na mai maihoria gicoka akimera riu tahiai mutwarire mundu uri urugamireire iruga na matwara magikora mai maria ne macenjetie magatuika ndibei. Haleluya. Gukorwo ati kiu kiari kiama na kiu nikio kiari kiama kia mbere kia Jesu kuringa muturire-ini wake gucenjia mai magituika ndibei no uhoro mwega uri haha ati mai matuikire ndibei
kondo ndibei yathirite no undu wa magegania gukorwo ati Jesu ni amacereire, Jesu akimehereria giconoko, Jesu akimehereria maithori, Jesu akimehereria gitango gia gukorwo ati ni mathireirwo ni ndibei. Hallelujah. Ngai wa Muoroto no muthi ni ndoka no horo mwega, tondu muthi ni tukwanirira, umuthi ni tugukaira Jehova atucerere na atwike wega thiini wa ritwa ria Jesu. Umuthi ni tukwaria na Ngai tumwire ati ni turabatara atucerere, ni turabatara atwike wega thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni ndiretikia ati riria Ngai agutucerera ni agutwika maundu mega na maundu motugi thiini wa ritwa ria Jesu. O ta uria Ngai acereire Hana, o ta uria Ngai acereire Sara, o ta uria Ngai acereire ciana cia Isiraeli, no ngikinya ibuku-ini ria Joshua mandiko matwiraga ati gutire kindu Ngai erire ciana cia Isiraeli atahingirie. Oguo ni ndiretikia ati ona muturire-ini waku ni tuguthoma tuge gutire kindu Ngai akwirira atakuhingia wona agucerera thiini wa ritwa ria Jesu. Agicerera Ruthu na agicera Kana ya Galili uhiki-ini, andu mabatie gukorwo magikena. Andu acio ni mangiagiire na kieha muno ni ndibei guthira, no tondu Jesu ni amacereire guthirirwo gutiari thina, tondu Jesu haria hothe athiaga atumaga nginya kuria kuri na wagi kugie, atumaga kindu kiria githirite kiingehe, atumaga kundu kuria kuri kuhinge akahingura thiini wa ritwa ria Jesu. Na umuthi ni ndirenda tuthi na mbere na kurora kundu kuria Jesu acerire, na ni ndiretikia ati Ngai ni aguturathima na Ngai ni agutwika wega. Ndirenda tuthi nawe mandiko-ini ibuku-ini ria Luka, ndirenda tuthi nawe mandiko-ini ibuku-ini ria Luka, na ndirenda twanjie haria Luka 7. Ndirenda tuthie nawe ibuku-ini ria Luka, na ndirenda tuthi haria ibuku-ini ria Luka 7 tukwanjia muhari wa 11 nginyagia 16, na turaria uhoro wa gucererwo ni Ngai, a divine visitation. Riria wacererwo ni Ngai, riria Jesu agucerera, hindi ria Roho Mutheru agucerera, hindi ria Ngai atumana ni undu waku agagucerera, niki gikikaga. Na ndiretikia Ngai ni aguturathima na Ngai ni agutwika wega. Undu wa mbere, undu uria ingienda tumenye, na ni ngwenda ukorwo ukihariria tondu ni tuguikorwo na ihinda riega ria mahoya, na ni ndiretikia gutire mundu ukire guthoma kanitha wa Kîrîma-inî umuthi mauturire wake utagucenjia. Ni ndiretikia gutire mundu utagucererwo ni Ngai na njira imwe kana iria ingi. Maithori ma umuthi Jehova Ngai ni aragucerera niguo handu ha maithori ma ruo ukurira maithori ma gikeno thiini wa ritwa ria Jesu. Tareke tuthikiririe mandiko ma Luka 11 nginyagia 16. Mandiko maratwira atia? Mandiko maratwira atiriri, hindi nini yathira Jesu, turathoma Luka 7 na twambiriria haria muhari wa 11. Hindi nini yathira Jesu agithie itura rietagwo Naini, nao arutwo ake na andu gikundi kinene magithie nake. Na riria akuhiriirie kihingo gia itura riu, mundu wakuite ni arutagwo kuo, na ari mwana wa mumwe, nake nyina ari mutumia wa ndigwa. Nao andu aingi a itura riu mari hamwe nake. Riria Mwathani onire mutumia ucio, akimuiguira tha, akimwira atiri, tiga kurira. Agicoka agithie akihutia ithanduku, nao aria mari kuite makirugama. Agicoka akiuga atiri, mwanake, ndakwira atiri, ukira. Mundu ucio wakuite agiukira, akiambiriria kwaria, nake Jesu akimunengerana kuri nyina. Andu othe makiyurwo ni guoya na makigoca Ngai, makiuga atiri, munabii munene ni ukite gatagati gaitu. Ngai ni ukite guteithia andu ake, nayo ngumo ya Jesu ikihunja Judea guothe, ona bururi uria wathiururukiirie Judea. Ngai wa Muoroto ati ihinda inini ni riathira, na haha turathoma tukona ati Jesu ni ambiriria thabari, na thabari yake ni thabari ya gucera itura rietagwo itura ria Naini.
na Jesu agithii itura riri mari na arutwo ake na andu gikundi kinene magithie nake. Koguo ni Jesu, koguo to Jesu wika wa shera, Jesu ni ashera guku Naini mathi na arutwo ake na andu gikundi kinene. Na riria akuhiriirie kihingo-ini giki gia itura riri ria Naini, ni aracemania na mundu wakuite, na tukerwo ati mundu uyu wakuite ari mwana wa mumwe wa mutumia uyu, na nyina ari mutumia wa ndigwa. Matathikiriria, ni mutumia wa ndigwa, acoke mwana wake wa mumwe ni amutiga, ni ahuruka, na riu ni guthie athia guthikwo. Nao andu aingi itura riu mari hamwe nake, na riria Mwathani onire mutumia ucio, haha niho gucererwo ni Ngai kwambagiriria. Haha tathikiriria murata wakwa, akimuiguira tha, akimwira atiri tiga kurira. Haleluya. Akimwira atiri tiga kurira. Kiama kia Ngai kiambagiriria riria Jesu agucerera. Kiama kia mbere gikoragwo kiririri riria Ngai akuiguira tha. Riria Ngai akuiguira tha, kindu kia mbere ambaga gugwikira ni gukuniariria maithori. Amwira tiga kurira. Thikiriria uria Jesu ekire, agicoka agithie akihutia ithanduku, na aria mari kuite makirugama, agicoka akiuga atiri mwanake, ndakwira atiri ukira. Mundu ucio wakuite agiukira, akiambiriria kwaria, nake Jesu akimunengerana kwi nyina. Mutumia uyu wa ndigwa, mwana wake wa mumwe nierwo ukira, na mwanake uyu ni ukira, na acoke Jesu ni amunengerana kuri nyina. Gucererwo ni Ngai ni uhoro wa magegania. Ngai wa Muoroto ati mutumia uyu ni mutumia wa ndigwa, mwana wake wa mumwe niwe uyu wahurukite. No tondu Jesu ni acerete itura riri ria Naini, na ni acemania na mutumia uyu uri na maithori, na acoka amucerera, ndanatigira hau, ni amuiguira tha, ni amuniariria maithori, ati mundu guthia guthika mwana wake. Riu ni acemania na Jesu kihoti wa mothe, riu ni acemania na munene wa ita, riu ni acemania na Jehova Ngai uria heanaga mihumu, na ni amwira mwanake ukira. Haleluya. Na nikio muthi ndoka na kiugo ngomenyithie ati gutiramakania haria maundu makinyite, ati Jesu wona gucerera maundu maku ni magucenjia. Jesu wona acera itura rianyu, wona acera nyumba yaku, wona acera wira-ini waku, maundu ni magucenjia. Kwahoteka ati onawe ukinyite muthia ta mutumia uyu wa ndigwa, uthiite riu ni guthii urathie mathiko, uthike kioneki giaku, uthike matanya maku, uthike biacara yaku ni undu wa gutahwo, ni undu wa guthinikanio na maundu mangi ta macio. No ni ndoka gukwira hari mundu ungecera gwaku, maundu maku macenjie thiini wa ritwa ria Jesu. Ati wona Jesu acera, oguo acerire itura riri ria Naini, maundu ni gucenjia macenjagia. Haleluya. Ati mundu athiete guthikwo, riu agikorwo mundu ucio ni acokio kuri mamu wao, mutumia wetagwo wa ndigwa, na riu ni etagwo nginya mutumia utari ciana, tondu mutumia wake wa mumwe niwe, mwana wake wa mumwe niwe uyu. Riu ni etwo ati ni mutumia uri na mwana ringi, tondu mwana wake ni acoka gutura ringi. Riria Jesu agucerera, maundu ni magagira. Hindi iria Ngai akuiguira tha, ni kugarura agaruraga maundu, maithori ni gukuninira akuninagira thiini wa ritwa ria Jesu. Wewe hau uranjigua na mwiri ni ukuhinyiriirie muno, tha cia Ngai irothamaka, tondu angikuiguira tha umuthi, maundu mothe ni gucenjia macenjagia. Haleluya. Ngai wa Muoroto, na nikio muthi ndirenda tuhoe mahoya matarie o tukirikiriria kiugo giki. Umuthi ni ngwenda tuhoe Ngai atuiguire tha, tondu riria Ngai atuiguira tha, nginya maundu maria maremete, tha cia Ngai cieheragia icoki ciothe, tha cia Ngai cieheragia maundu maria mothe mararehe maithori na ruo miturire-ini itu. Ni tugucoka tuhoe Jehova Ngai atucerere, ni tugucoka tuhoe Jehova Ngai aturirikane, na ni tugucoka tuhoe ati Jehova Ngai athamake miturire-ini itu.
Mandiko maratwira atiriri ati mundu ucio agiukira akiambiriria kwaria nake Jesu akimunengerana kuri nyina. Andu othe makiyurwo niguo na makigoca Ngai makiuga atiri munabii munene niukite gatagati gaitu. Onawe Jehova Ngai arogucerera, Jehova Ngai arogutumanira, onawe ugage ti theru Jehova Ngai niajereire, Jehova Ngai niacerete gwakwa, Jehova Ngai niacerete kuri ciana ciakwa, Jehova Ngai niacerete biacara-ini kana kuria ndutaga wira thiini wa ritwa ria Jesu. Gucererwo ni Ngai gucenjagia maundu, gucererwo ni Ngai kuninaga maithori, gucererwo ni Ngai kuninaga ruo, gucererwo ni Ngai nginya maundu maria makwite mundu ucio ni atuikaga wa gutura ringi. Nituona ati acereire hana mundu wetagwo thata ikiongithia na to mwana omwe akiongithia imwana ingi ithatu na ciana cia airitu ingi igiri thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu wetagwo thata gucererwo tu ni Ngai maundu make magicenjia. Ona ni umuthi ni ndoka turi na ihoya ati ni tukwenda gucererwo ni Ngai, ni ndoka ndi na ihoya ati ona ni ngwenda gucererwo ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Mumemba wa Kîrîma-inî ni ngwenda umenye ati Ngai angigucerera gutimakanagia uthinikanitio nginya ha, gutimakanagio ati maundu magutindikite thina gutindikite murimu gutindikite ruo rugutindikite nginya ha, kihiko gigutindikite nginya ha, ciana igutindikite nginya ha. Ni kuri mundu uceraga maundu mothe magacenjia, ni kuri Ngai uceraga kirathimo kia Ngai gigathamaka miturire-ini itu thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Ngai wa muarogocwo, hallelujah. Ngai wa muarogocwo ati Jehova Ngai angigucerera umuthi maundu maku ni gucenjia mangicenjia thiini wa ritwa ria Jesu. Tareke nguoni undu ungi mandiko-ini, ke nguoni undu ungi niguo tuthi na mbere na kwamukira mandiko maya. Reke nguoni undu ungi oro haha mandiko-ini niguo turathimwo turi hamwe. Asante sana muthikiriria wakwa na mumemba wa kanitha wa Kîrîma-inî. Ndirenda gugutwara haria ibuku-ini ria Johana. Ndirenda tuthi nawe haria ibuku-ini ria Johana 5. Ndirenda tuthi nawe haria ibuku-ini ria Johana 5. Tareke nguonie mundu ungi wacereirwo ni Ngai haria githima-ini kia Bethesda. Ke nguonie mundu uyu. Mundu ni mundu waikarite na ruo miaka maingi. Mandiko magatwira atiriri ni Jesu thutha wa gucera karia-ini kari guku gwetagwo Bethesda. Thutha wa maundu macio Jesu ni ambatire Jerusalemu tondu kwari na giathi kia Ayahudi. Jesu ni ambata ni athie Jerusalemu gitumi ni tondu ni kwari na giathi kia Ayahudi. Na riri kou Jerusalemu hakuhi na kihingo kia ng'ondu ni kwari na karia getagwo na Kihibrania Bethesda. Nako gathiururukiirio ni ithaku ithano ciari ngite. Kou nikuo gwakomagwo ni ikundi nene cia andu aria mari arwaru ta atumumu na cionje na aria makuite ciega metereire mai moijugwo. Nigukorwo ni kuri hindi muraika wa Mwathani aikurukaga akoijuga mai karia-ini kau, na mundu wa mbere kurika kou kurika kuo mai moijugwo ni ahonagio murimu o wothe uria ari naguo. Na hau ni hari mundu umwe waturite ari murwaru miaka 38. Hindi iria Jesu amuonire akomete hau akimenya ati aturite uguo ihinda iraya, akimuria atiri ni ukwenda kuhonio. Nake mundu ucio warwarite akimwira atiri muthuri uyu ndire na mundu wa kundikia thiini wa karia riria mai moujugwo. Geragia gutofoka thiini mundu ungi agatofoka mbere yakwa. Nake Jesu akimwira atiri ukira oya gibari witware. Na o rimwe mundu ucio akihona akioya gibari giake na agitwara. Ngai wa muarogocwo, thikiriria ciama iria Jesu araringa, na nikio tuinaga ati haria hothe Jesu athiaga ni ekaga wega.
umuthi ndukiuge Jesu mũrũ wa Daudi, ona niĩ nĩ ngwenda ũcere gwakwa, ona niĩ nĩ ngwenda ũcere mũtũrĩre-inĩ wakwa, ona niĩ nĩ ngwenda gũcemania nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ Jesu nĩ athiĩ itũra rĩa Jerusalemu tondũ kwarĩ na gĩathĩ kĩa Ayahudi, na nĩ kwarĩ na karia getagwo ka Bethesida. Nako karia gaka gathiũrũrũkĩirio nĩ andũ arwaru mũno, andũ arĩa makuĩte ciĩga, andũ arĩa marĩ atumumu, andũ arĩa marĩ cionje, andũ arĩa othe marĩ arwaru maikaraga karia-inĩ gaka. Na maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũraika wa Ngai harĩ hĩndĩ aikũrũkaga agoka akainjuga maĩ. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, harĩ hĩndĩ mũraika wa Ngai aceraga karia-inĩ gaka, na mũraika wa Ngai acera ainjiga maĩ. Rĩrĩa mũndũ ũrĩa ũkũrika wa mbere, mũndũ ũcio nĩ ahonaga. Na maandĩko magatwĩra ũndũ ũmwe, gũtiamakanagia ũrwarĩte mũrimũ ũrĩkũ. No mũthenya ũyũ ngacokeria Jehova Ngai ngatho tondũ ti mũraika wacerire, nĩ Jesu mũrũ wa Daudi, nĩ Jesu Kristo ye mwene. Nĩ acera itũra rĩrĩ na athiĩ agereire karia-inĩ gaka, nĩ acemania na mũthuri ũmwe, na nĩ ona mũthuri ũyũ nĩ aikarĩte haha mĩaka mĩingĩ. Maandĩko matwĩraga aikarĩte hau mĩaka 38. Mũthuri ũyũ aikarĩte oro hau etereire rĩrĩa mũraika agacera rĩngĩ nĩguo oinjuge maĩ. Na mũthuri ũyũ nĩeraga Jesu, niĩ nĩ ngeragia rĩrĩa mũraika acera, nĩ ngeragia kũrika karia-inĩ, no mũndũ ũngĩ akarika mbere yakwa. No Jesu harĩ kĩũria amũririe, nĩ ũkwenda kũhona? Haleluya! Nĩ ũkwenda kũhona? Nĩ ũkwenda kũhona? Nĩ ũkwenda kũhona? Ngai wa Muoroto. Na mũthuri ũyũ akaera mũthuri ũyũ, niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndobokia karia-inĩ, no nĩ ndĩracokeria Jehova Ngai ngatho tondũ Jesu acoka ndũbataraga mũndũ wa gũkũrikia karia-inĩ. Jesu acoka ndũbataraga mũndũ wa gũgũkua. Jesu agũcerera, ndũrabatara mũndũ wa gũka gũgũteithia tondũ maĩ nĩ maunjugwo. Jesu oka atuĩkaga ũhonio waku, kĩrĩa gĩothe auga nĩkĩo gĩkinyanagĩra. Haleluya! Ngai wa Muoroto, atĩ kĩrĩa Jesu auga nĩkĩo gĩkinyanagĩra. No tondũ nĩ acerete karia-inĩ gaka, mũthuri ũyũ warwarĩte mĩaka 38 o etereire, mĩaka 38 o etereire Jesu, tondũ nĩ acerire kũndũ gũkũ gwetagwo Bethesida karia-inĩ gaka. Jesu agĩũka na akĩra mũthuri ũyũ, nĩ njũĩ nĩ wetereire ihinda iraya, nĩ njũĩ ndũrĩ na mũndũ wa gũgũtobokia karia-inĩ, no rĩu ndũkamake tondũ nĩ njerete, ndũkamake tondũ rĩu nĩ niĩ ndĩ gũkũ. Nĩ ũkwenda kũhona? Ũkĩra, oya gĩbarĩ gĩaku wĩtware. Haleluya! Rĩrĩa Jesu acera, gũtimakanagia kana wĩna andũ a gũgũteithia kana ndũrĩ. Rĩrĩa Jesu acera, gũtimakanagio no ũtarenda ũkinye harĩa ũthiaga. Rĩrĩa Jesu acera, gũtimakanagia kana ũrĩ karia-inĩ kana ũrĩ harĩa kando, ũrĩ na mũndũ wa gũgũkua kana ndũrĩ. Gũtimakanagia kana we ũrĩ na hinya kana ndũrĩ. Rĩrĩa Jesu acera, maũndũ mothe nĩ kwagĩra magagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo mũthĩ tuoka tũrĩ na ihoya atĩ Jesu nĩ tũkwenda gũcererwo nĩwe, atĩ Jesu nĩ tũkwenda gũcererwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũĩ wacera maũndũ mega nĩ mekĩkaga, nĩ tũĩ wacera tũtuĩkaga kũrathimwo, nĩ tũĩ wacera tũtuĩkaga kũhona, nĩ tũĩ wacera maũndũ marĩa maremete nĩ kũhoteka mahotekekaga. Nĩ njũĩ wacera kũrĩa kũrĩ haro kũgĩaga thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu acera biacara-inĩ ĩyo wonete tarĩ ya kũhingwo, nĩ gũthegeaga. Jesu acera andũ acio muonaga tarĩ a gũkua, nĩ gũtũra matũraga. Jesu acera kũndũ kũu wonaga tarĩ kuo gathirĩra, nĩkuo ũthegeagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu acera maũndũ mothe nĩ kwagĩra magagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya! Jesu agĩcera kũrĩ mũrata wake wetagwo Lazaro, ona gũtuĩka Lazaro nĩ akuĩte na agaikara thikũ nini, tondũ Jesu nĩ acerire itũra rĩao akĩmereheria ihiga na agĩcoka agĩtana Lazaro ũka, Lazaro ũka. Gũtimakanagia nĩkĩ gĩkuĩte, ona kĩrĩa andũ managũtunya rĩrĩa Jesu acera, o ta ũrĩa augire Lazaro ũka, okaga agakwĩra ũka rĩu wĩ mũrathime, okaga agakwĩra ũka
nindakwehereria icoki okaga agakwira uka nindakwehereria kirumi okaga agakwira uka nindakwehereria thina okaga agakwira uka nindakwehereria mirimo thiini wa ritwa ria Jesu. Riria Jesu acera maundu mothe ni kwagira magagira thiini wa ritwa ria Jesu. Tugicokereria ni ngwenda uje niguo tukorwo na ihinda riega ria mahoya, niguo tuke tuthaithe Ngai atuiguire tha, tuthaithe Ngai atucerere, tuthaithe Ngai aturirikane, na tuthaithe Ngai atutuge na utugi wake wa magegania. Etagwo mutugi ni gukorwo ni atuganaga. Tugicokereria turike mahoya-ini niguo tugikorwo na ihinda riega ria mahoya thiini wa ritwa ria Jesu. Gukuri kwa Muoroto FM, Ngai wamwe akurathime na gwike wega. Thengio muno ni guthie na mbere na guthikiriria Muoroto FM. We uri wa mwanya na ndahoya umuthi Jehova Ngai arogucerera na njira ya mwanya. Kiu kiuma kiugo kiomuthi. Asante sana. Oyo etagwo Esther Muthoni, Apostle Esther Muthoni, barwitagwo Ngai no niwe Ngai uria turenda tucerere umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Nyimbo marume na Muoroto FM ba. Ukega kigoro akanekeria ile sakaye ekwero meya nekidukia wele babu na kwelekada. Haleluya. Tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ. Nĩtũthathaiye Mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte na tuthie mbere yake tukiinaga tukenete. Ndirendona Ngai toyo, ndirendona uki, ndirendona Ngai toyo ugaga na geka. Nitugoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. No tie kuo ni mutungatiri tondari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake ona korwo ona thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho arite nyama kaigirira kuguru metha iguru. Tariu ni kuri airitu maturaga mareganaga orio tikirasi giakwa uyu na ya bakisi uyu ni aira ni ndirenda mundu tall dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akurehire mundu nigetha muteithanie. O muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Muoroto FM band utuku wa uoshi. Hallelujah. Kwerwo atia muthikiriria wa Muoroto FM. Riu turecemanagia nawe o muthenya wa Sunday kwambiriria thinacara cia rucine nginyagia thaa 4 cia rucine tukiambata kirima thiini wa tabarira ya Kîrîma-inî. Maandiko matwiraga ati tungibatara maundu mothe mega twitikire kwambata kirima. Ni turikoragwo nawe Kîrîma-inî tugacokia ngatho, tugathathaiya, tukagoca, nake mutungatiri wa kanitha wanyu agoka agatwariria kiugo na agaturathima. Ni o muthenya wa kiumia kwambiriria thinacara nginya thaa 4 cia rucine na nie Dr. Njoroge thiini wa Muoroto FM tukirathimwo na tukiambarario turi hamwe. Hallelujah. Hallelujah. Njĩtagwo Dr. Njoroge na ndoka kuri we ndina ũhoro mwega. Riu turecemanagia nawe thiini wa tabarĩra ya riruka kwambiriria Monday nginyagia muthenya wa Friday. Uyu ni mweke mwega wa kurathira muthenya amu ni tuiguite na maandiko ni matwiraga ati ni wega kurathira muthenya. Nyingi muno makiria muthenya wothe Ngai ombire ni onire uri mwega, na koguo ithuĩ no gwitikirania turitikiranagia na Ngai ati muthenya uyu ni mwega, na koguo tukiingira thiini wa muthenya tukaingira turi arathime. Ririkana ni kwambiriria thaa 10 nginyagia thinacara cia rucine thiini wa Muoroto FM. Ngai akurathime. Hallelujah. Kwerwo atia muthikiriria wa Muoroto FM. Riu turecemanagia nawe o muthenya wa Sunday kwambiriria thinacara cia rucine
nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ tũkĩambata kĩrĩma thĩinĩ wa tabarĩra ya Kîrîma-inĩ. Maandĩko matwĩraga atĩ tũngĩbatara maũndũ mothe mega twĩtĩkĩre kwambata kĩrĩma. Nĩ tũrĩkoragwo nawe kĩrĩma-inĩ tũgacokia ngatho, tũgathathaiya, tũkagoca, nake mũtungatĩri wa kanitha wanyu agoka agatwarĩria kiugo na agatũrathima. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ, na niĩ Dr. Njoroge thĩinĩ wa Muoroto FM tũkĩrathimwo na tũkĩambarario tũrĩ hamwe. Hallelujah. Hallelujah. Kwerwo atĩa mũthikĩrĩria wa Muoroto FM. Rĩu tũrĩcemanagia nawe o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ tũkĩambata kĩrĩma thĩinĩ wa tabarĩra ya Kîrĩma-inĩ. Maandĩko matwĩraga atĩ tũngĩbatara maũndũ mothe mega twĩtĩkĩre kwambata kĩrĩma. Nĩ tũrĩkoragwo nawe kĩrĩma-inĩ tũgacokia ngatho, tũgathathaiya, tũkagoca, nake mũtungatĩri wa kanitha wanyu agoka agatwarĩria kiugo na agatũrathima. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ, na niĩ Dr. Njoroge thĩinĩ wa Muoroto FM tũkĩrathimwo na tũkĩambarario tũrĩ hamwe. Hallelujah. Hallelujah. Tũrĩcemanagia nawe o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ tũkĩambata kĩrĩma thĩinĩ wa tabarĩra ya Kîrĩma-inĩ. Maandĩko matwĩraga atĩ tũngĩbatara maũndũ mothe mega twĩtĩkĩre kwambata kĩrĩma. Nĩ tũrĩkoragwo nawe kĩrĩma-inĩ tũgacokia ngatho, tũgathathaiya, tũkagoca, nake mũtungatĩri wa kanitha wanyu agoka agatwarĩria kiugo na agatũrathima. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ, na niĩ Dr. Njoroge thĩinĩ wa Muoroto FM tũkĩrathimwo na tũkĩambarario tũrĩ hamwe. Hallelujah. Kwa rĩa Jesu, ĩtĩkĩra mũrata wakwa, we mũmemba, we wa Kîrĩma-inĩ, we wĩtĩkĩrĩte tũkorwo tũrĩ hamwe, ĩtĩkĩra nĩguo tũrike mahoya-inĩ. Ndakwĩra oro hau ũrĩ na gũtimakanagia nĩkĩ wĩkĩte, gũtimakanagia nĩ kũumĩte, gũtimakanagia ũrĩa mũtũrĩre waku ũhana. Harĩ ihoya rĩmwe rĩcenjagia maũndũ makagĩra. Jehova Ngai njiguĩra tha, Jehova Ngai ndirikana, Jehova Ngai njerera. Na rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndĩrenda tũhoe. Nĩ tũkwenda tũhoe tha cia Ngai, Ngai atũiguĩre tha. Nĩ tũkwenda tũhoe Ngai atũcerere, na nĩ tũkwenda tũhoe Ngai atũririkane na tũtuge na maũndũ mothe mega. Na gũtimakanagia atĩ we ugaga mahoya nĩ ma andũ arĩa mathiaga kanitha. Aca, mahoya nĩ maitũ ithuothe tondũ Ngai nĩ atwendete. Gũtimakanagia atĩ ndũthiaga kanitha kana kĩ. Ũyũ nĩguo kanitha waku, na niĩ nĩ ni mũtungatĩri waku, na ta mũtungatĩri waku nĩ ngwenda wĩtĩkĩre oro hau ũrĩ ndagĩka ĩmwe tu wĩre Ngai njiguĩra tha. Andũ arĩa othe Ngai anaiguĩra tha, maũndũ mao nĩ kwagĩra magagĩra, iroto ciao nĩ ikinyanagĩra. Ngai nĩ amambararagia kuma rũkũngũ-inĩ, Ngai nĩ amahonagia, Ngai nĩ amekaga wega. Noguo nĩguo ndĩrenda tũhoe ũmũthĩ, atĩ Ngai nĩ tũkwenda ũtũcerere, Ngai nĩ tũkwenda ũtũririkane, Ngai nĩ tũkwenda ũtwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na wona twacokereria nĩ ngũgĩkorwo na ihinda rĩega rĩa gũgĩkorwo ngĩaria kĩrathimo na tũgĩkaĩra Ngai tũrĩ hamwe, ngĩgũthaithanĩrĩra nĩguo o nawe Ngai agwĩke wega na agũtuge na njĩra ya magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũkũ kwa Muoroto FM tũrĩ Kîrĩma-inĩ, niĩ ngetwo njamba yogoci Dr. Njoroge. Ndaikia maitho harĩa thaa 4 ngona irorete thaa 3. Wona twacokereria ngũgĩkorwo rĩu ngĩingĩra mahoya-inĩ, na nĩ ũndũ na nĩwe ndĩrahoera atĩ Ngai akũiguĩre tha, Ngai akũririkane, Ngai agũcerere, na Ngai agũtuge na ũtugi wake wa magegania. Thengiũ mũno mheshimiwa mũkuhĩ wa Maina, nĩ ndakuona mũno mĩtambo-inĩ. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ thaa 3 cia rũcinĩ, ona Kîrĩma-inĩ nĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Ngai wa akũrathime. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ athikĩrĩria twendete a Machakos County, the place to be. Mĩtambo-inĩ ya 98.1 FM, 98.1 FM.
iria tũtũire twetereire tũratuĩkania Kenya yothe mataũni nginya icagi-inĩ mĩrongo kenda na inyanya gaturumo ĩmwe Muoroto gũkũ nĩkuo kũratigia muthenya wa kiumia rũcinĩ ciĩhanda thinacara kinya thaa 4 twambataga kĩrĩma-inĩ kũrĩa ũteithio witũ umaga.